Itanya rĩa ministry ya ũrĩmi rĩa gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa KTDA no rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani. Na kiumia kĩmwe kĩhĩtũku thutha wa igoti kũrũgamia watho wa president wa ithĩi ciothe cia macani igũrũ itabanĩtie ithurano gũkinyia tarĩki 12 mweri wa gatano mwaka ũyũ, arũgamĩrĩri a KTDA ithĩi-inĩ itiganĩte no mathiĩte na mbere na kũregana na ithurano ici gũtabanio, makiuga nĩ mũgarũ na watho. Ndio tusiharibu hii biashara yetu. Uchaguzi utangazwe vizuri kulingana na sheria vile inafanywa, ianze mashinani kutoka kwa buying center wana committee, alafu tukunja kwa electors. Wale watachaguliwa wachaguliwe, lakini tusiende ile njia iliendwa na upande wa kahawa. Watu sababu walikuwa nataka kuua KPCU wakaleta miras wengine. Sasa kila mtu anajua mahali kahawa iko. Atongoria ithĩi cia macani kaunti ya Embu nĩo ica ikuhĩ kũregana na ithurano ici, ta ũrĩa Samuel Mwafrika, mũmemba wa bodi ya ũgũri wa macani kaunti-inĩ ĩno aratarĩria. Labda tunataka sasa kusema Kenya hakuna sheria, sababu sasa kama mtu atakuwa anatokea huko na wengine hata sio wakulima wa majani chai wanajitangaza ndio viongozi na wengine hata walishindwa kwa uchaguzi, tutakuwa tunaelekea njia mbaya. Mwafrika oigĩte ithurano ici nĩ kũringĩrĩrio iraringĩrĩrio arĩmi a macani itekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ile sheria ya Munya hatuna shinda naye, ile challenges ziko tumeaddress through the court, na sisi kama mandirector wa factory tumekubaliana na serikali ifuate procedures za election. Nĩ mareganĩte na ithurano iria itanyĩtwo gũtabanio ithĩi-inĩ cia kaunti ya Embu mweri tũrorete wa kana, magĩthingata thirikari kũrũmĩrĩra watho wa KTDA wa mwaka wa 2015 harĩ ũtabania wa ithurano ici. Hapa ni fisi wanataka kuingia kwa biashara yetu na lazima tuchunge. Ndũgamano ĩno ĩronekana gũthiĩ na mbere kwa ihinda makĩria rĩrĩ igoti rĩrũgamĩtie watho wa president, no mũndũ ũrĩa ũrathinĩkana nĩ mũrĩmi ũrĩa ũrageria gũteithio nĩguo agunĩke na thithino yake. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.